Gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire thũgũrĩ ya mbembe nĩ kĩhithũririe maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩhanĩka gatagatĩ ka ministry ya kĩgĩna na ya ũrĩmi, makĩria rĩrĩa ministry ya kĩgĩna yetĩkĩririe onjoria kũingĩria mbembe gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri mangĩ mwaka mũthiru. Ministry ĩno rĩu ĩgĩtĩkĩra atĩ ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩagitĩrire mũrĩmi nĩ yagararirwo. Isn't there a standard way of gazetting for goods that are being brought in duty free? As Treasury, we could not know the quantities that was required. So it was now the business of Ministry of Agriculture to actually monitor. I just wanted to accept that from the experience, the need for, because it has also been raised even in the issue of sugar, I think the need of interrogating the process of importation in terms of the quantities required, I think is a lesson learned. Ũhoro ũngĩ ũrĩa wĩyumĩririe cararũkũ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ nĩ atĩ amwe a onjoria aya nĩ mahũthĩrire kanya gaka gũthondeka mbeca nyingĩ, kuona NCPB yagũraga mbembe cia onjoria na thogora wa igũrũ gũkĩra cia mũrĩmi, na ningĩ amwe a onjoria arĩa mendeirie NCPB mbembe nĩo ene ithĩi, na gũkĩrĩ ũguo nĩo macokire gũcigũra kuma NCPB na thogora wa thĩ na gũcitwara ithĩi-inĩ ciao. The Ministry of Agriculture bought the maize from the traders who had brought the maize. Gatagatĩ ka mweri wa gatano na wa 10 mwaka mũthiru nĩguo thirikari yahingũrire kanya ka onjoria kũingĩria mbembe hatarĩ na kũrĩha igoti, na thĩinĩ wa gĩikaro kĩa kamĩtĩ ya Senate ũmũthĩ ũhoro waumbũka atĩ mbeca cia mũigana wa ciringi birioni 16 iria cingĩarĩhirwo arĩ igoti nĩ onjoria acio citiarĩhirwo. The duty remitted for that maize was 15 billion 143 million. This is the money that we forfeited. Let's not say lose. Mũthenya wa rũciũ Minister wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩonjũri nĩ atanyĩtwo gwĩkinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo gũcokia ciũria makĩria, ona gũtuĩka kũringana na ndũmĩrĩri iria ararekereirie mũthenya wa ira harĩ ciringi birioni 9.4 iria ciabatie kũrĩha arĩmi, no ciringi birioni 2.4 ciarĩhirwo arĩ gĩturwa-inĩ kĩu. Ngĩribotera mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.